mutumia muritu ndabataraga ngari, ndabataraga ndege, ndabataraga mugithi, abataraga hinya wa kuohoka mwana ucio tondu aga hinya athiaga indo igiri either this na ningi mekaga CS makaraga gukira number 2 ni kuri mathia CS makaraga gukira na kioneki gigathira so area ngoro yakwa ni atiriri no gukinya a position to deliver tondu wendi wa Ngai ni mundu wothe aciare kioneki na kioneki kiria giciarike thiini wao no in a little introduction my message today is all about ithu tutirakwira ha message yakwa yo muthe ithu tutirakwira hau atutire hau ajikirire hau ageire hau ndirakwira ho ni tondu matuini ni kuri Ngai urutanaga na kahandana na koguo twi mweri wa kenda mweri umwe haria hothe twaikirio na aria hothe twekirirwo ni tui hau tio turathirira na nikio ndamba kunyiterera kiugo giki gyaku gatiriri ati mweri wa kenda wa kinya gutiramakania we barabara uraigwa kana kera mam nichukulie simu live huko ni noma ya kwamba joera thimu ni ndenda kuma gwa kinya ni either ni barabara either ni kanitha either ni kioro either ni everywhere auga the time is now na ni mukristo wothe ayagirire kumenya abotige gutuhewa bari ciao abotige gutwira waciaritwo no abotige gutwira mutuo no abotige gutwira nduthomete kiria wagirire gutaukwo. It is your time and your season. Na wamenyere ndiri ihinda gotire mundu kanondu kana kindu ona ngoma we wiki na neighbor ona mangenyitana moko tageria gwikora mutumia akihoka mwana wabi kuga hau ngana ici athire cia ikorokire mwana umiraga hau nagetia tothi wi hau oko ni araria mwana umaga nagetia kiria aretie kuko gutire kindu kingigiriria kioneki gitu giciarike mweri wa kenda gutire mundu kanondu kanandu ona itura ona mithingi ona maroho gutire mundu reke ngwire nieke maundu matatu matamakagia ngoma na arogi na araguri makagio ni maundu matatu mehia atumia okay jauga ate aya mehia atumia wa kama tugana ngoma na ndokauga curo muhio mehia atumia na korwa ni thauti ya Ngai ni njoro ni thauti ya Ngai utungane na raithe witu na kirathimo ni njuga kama utungana na ngoma kana muruthi andu aho tungana na mwana wa ithe witu bwana asifiwe sana amen na ni nduga tagira kanitha witu au menya Adamu araikaria miaka 31 maratuigua Adamu araikaria matageta gutu matiraigua Adamu araikaria miaka 31 mugunda wa Edeni mwana wa ithe witu na ndaretie nginya na nyoka na mwana wa ithe witu okire ona danini wiki ni maretie na nyoka na nginya muthi no Ngai na ngoma na nyoka moy na awa niki maririe so na munyitere ndauga ndiuga ari ithe witu ni oru no doubt for ya every man arume othe mangi munywa maitho matuine makinya matongoretio ni faili ndu wa faili tumutumaga nyahuru atware ndumiriri na tukamunengera arugamirire ndungata atige kiugo ni giakinya handu giguoko kwa Ngai ni kuonekanire no ti wa Ngai no kire ugiete kwa ihurita wa ndandega muno hatiri kindu kingi wira turehe muonere no brother ngirito maitho na yakinya ikarania kwena Ibrahim amen tutirakwira haha na nikyo message yo muthi ngienda kurikanira na inywe na ndio na ndo bakingia ingira itamera kule mangetuona tafadhali ndreda othina mbere na kwirorera Dr. Anthony Ngaruiya korea page ni ya Muoroto FM tu live korea Facebook ongeingira hau ni ugikorwo gikinyirwo ni kiugo na njira njega in fact ongeingira nginyagia korea page ni ya Muoroto FM hau twekwo page ni ya Dr. Njoroge ko twekwo ne Facebook Dr. Njoroge ne DR Njoroge sawa waingira hau Facebook aya ungetekera wingira YouTube korea kwa Dr. Njoroge DR Njoroge korea YouTube ona kuo no gwitora twekwo ukorwo kiamukira kiugo na njira njega onawe weigua tiriri tutirakwira haha na ndugetikire onawe na nditwerwo ati mieri kenda
aha niho riu kioneki kirio koretwo kuwete aha riu niho geciaragirwo na gutira makania weko yes mundu ure we Ruda na mundu ure mukuru kwa Rubeni na mundu ure we kundu gwetagwo Magarini kuria kwa Giriama ati mwana kinya ndenda akuria kana wina tauro ka nduri na tauro kuo kioneki giaku giakinya guciarika ri eheria excuses tiga kuga nduri muthomu tiga kuga nduri kwambia kanitha tiga kuga ati nduri kuria kwambia wira ati wape wirorere aria mari mbere yaku mundu wa Ngai angikoya kindu agirire kumenya is all about understanding the time and the season umuthi ndira turore kiugo kia Ngai thiini wa thamaki wa keri mugwanja reke twambie mwe nigetha twata gukurana na kumenya nigetha andu a Ngai mahingukirwo ni maitho mahingukirwo ngoro ciao na mauga umuthi tutirakwira haha gutiramakania haria tuingiritio na gutiramakania uria gutari andu ni moitu rugano ruru muno